Rikoretwo ri ihinda ria gucemana na gucuthaniria miaho-ini ya kiuteti ya Azimio na Kenya Kwanza matu-ini ma Anini arirukia federal gituro-ini kia upresident matua maria mekugereka kabiro kao ria Gitama gigutemanwo. Thainya cia rucini miaho ino ikiroka wabici-ini cia IEBC ikarokire kioire mathaa matatu gutua kana ihinda ria Anini Ahuraniri ikiro-ini cia upresident na Anini ya magavana niri kuongererwo kuria riu IEBC icenjetie Murugamo wa hau kabere na kugathika tariki 16 mweri uyu ta muthia wa kuneana maritwa maya. Date for submission of aspirants lists for the positions of president and presidential candidates and deputies, as well as gubernatorial candidates and deputies, will be on the 16th of May. That's next month, 16th of May 2022. That is for presidential candidates, their deputies, gubernatorial candidates and their deputies will be on the 16th of May. That is next month. Nona miaho ya Kenya Kwanza na Azimio ikionekaga kwamukira itua riri na mugambo umwe giki kihota gukorwo ari kigeri kirito kuona mbukirira miaho-ini eri ya ciano mwagereru no irathegea kambeini ya Ruto ateti ya Mount Kenya makiru makini no nginyagia macokerio guoko guku na waru nao kuma ruguru rwa bururi makiuga Musalia niwe gitugi kia urumwe wa Kenya Kwanza. Yule ambaye atakuwa deputy president pande ya Kenya Kwanza atakuwa ni mtu ametoka hapa kwa mlima. Watu wasikae mahali pamoja waseme ati kwa sababu hao wamekaa kwa mlima au wanatosha kukua naibu wa rais kuliko sisi ambao tumekaa hapa chini. Gukorwo tukijadiliana na guthie na mbere na kwaria muno nigetha kahinda karia tugakorwo tukirehe ritwa riu rikorwo ni ritwa rigukorwo ritikirikite o kundu guothe. All options are open. No akorwo ari mutumia na no akorwo ari mundu murume. Koguo option ciothe kandi ciothe cie metha-ini na ni tugukorwo tukimenya ni turaciona wega biu. Turemenyerera muno turi andu aria twetereire kuhotana githurano giki tutirenda na ithu tugathie tuhotane tucoke tuike ati twatharirio kihoto gitu ni kuga ati IEBC ndanarumirira watho koguo turamarumirira nao tukigeragia kuona ati ni mararumirira mawatho mothe uria mahaine negetha kihoto gitu gitikanabutuo nundu wa kuga ati matiarumirire watho. Mwaho-ini wa Raila Odinga kamiti ya mwanya ni gathikitwo gutara kanja ya gutua matua ma ngwataniro ino riri kiama kia Wiper githiete na mbere gwikinya Kalonzo niwe mwagereru na kio kirima gikionania guthukira mutongoria wa Kenya Karwa unyite baro. Timeline ria matuhete ari administrative ni ria marahotaga kuhuthira nigetha marute wira wao na gukagua maritwa macio nigetha makarora kana maritwa maria maneo ni mahota commit conditions iria cigitwo ni undu wa sheria. Ni maratoya makuga ona ithuĩ tũke tene negetha ona ithuĩ mathiĩ marora application itũ mangicoka makore kuri kaundu mutigire ni makuhota gukwira atiri tondu kahinda kari ohorehe wagwetererwo ona kuona ni uria miaho ino ikuyukia Anini Ahuraniri ya president ekuna ndagika-ini ino ratiri ya namba no igwe na iguithiire bere ya kura. Akenya mari na ihinda ria ciumia ithatu ria kumenya Anini Ahuraniri ya president ndumwe na Anini a magavana aririo ihinda ria rigathikitwo ni kamiti ya mihaka na ithurano IEBC o tiga thikũ ici icenjirie kiwatho. Ngiribotera Kameme TV ritore kwa ni Mwaura wa Ndong'o.